Gete andikirwo ni uria wari minister wa kigena Ukur Yatani ahetukie mbeca icio ihuthirwo na kirwo aga gwika uguo ni ekuhurirwo ni uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta undu uria ekire ona akimenyaga ni aruna watho. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Iratathi rĩrĩ rĩrĩa nĩ caba ya ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrekereria wa bajeti Margaret Nyakango augĩte maranagĩria na ũrĩa wari minister wa kĩgĩna Ukur Yatani ta ũrĩa ĩtemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mateta ma mũingĩ ya bunge nĩyo yonanĩtie ũrĩa makĩria ma ciringi birioni 15 cia mũingĩ ciahũthĩrirwo kĩmũrutio thikũ 4 tu mbere ya gĩthurano kĩnene na mbere ya kwĩhĩtithio kwa William Ruto gũtuĩka president. Miario yao tariki 4 mweri wa kanana thikũ 4 tu mbere ya gĩthurano kĩnene yanjĩrĩirie thaa 6 na ndagĩka 27 Nyakango akĩgeithia Yatani ngeithi cia mĩaraho iria Yatani yacokirie thaa 8 na ndagĩka 13 na thutha wa ngeithi Yatani akĩra Nyakango ahĩtũkirie thirikari ciringi birioni 8 na ingĩ ciringi birioni 2 cia mĩako ya mabarabara. Ona Nyakango atacoketie thaa 9 na ndagĩka 33 Yatani agatumĩra Nyakango mbica itaroneka haha na o hindi ĩyo akamwĩra ahanyũkie ũhĩtũkia wa mbeca icio. Ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Yatani akĩandĩkĩra Nyakango akĩmwĩra atĩ wona akorwo atahĩtũkĩtie mbeca icio mbere ya thaa 10 iria haha itigĩtie ndagĩka 26 president nĩ ekũhũrĩra Nyakango thimũ. Hau nĩho thaa 9 na ndagĩka 35 Nyakango acokirie ndũmĩrĩri akĩũria Yatani kana arauga marĩ na ndagĩka 26 cika cia kũhĩtũkia mbeca icio. Nyakango arĩkia kũũria kĩũria kĩu ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Yatani agĩcokia akiuga president nĩ amũhũrĩra na Yatani era president atĩ nĩ arĩtie na Nyakango na atĩ Nyakango augĩte nĩ ekũhingia ihoya rĩu mbere ya mũthenya ũthirĩte. Thaa 9 na ndagĩka 37 Yatani akera Nyakango ati ari na uma president ni ekumuhurira rĩngĩ kuona ati president ni rĩte eni kandarathi amwe macokererie wĩra na ati ni mekũrĩhwo mbere ya mũthenya ũcio ũthirĩte. Ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Nyakango agacokeria Yatani akĩmwĩra ndarĩ wobici na ũguo ũrekereria wa mbeca icio no ũtabanirio mũthenya ũyũ ũngĩ tariki 5. Thaa 9 na ndagĩka 39 Ukur agacokeria Nyakango na kũmwĩra amenye ũrĩa egwĩka na akamwĩra agerie mũno. Tariki icio 4 ona ugĩte ndekũhota. Nyakango riboti-inĩ yake ĩrĩa atemanĩtie bunge-inĩ nĩ ahĩtũkirie ciringi birioni 2 na milioni 200 ta ũrĩa ministry ya kĩgĩna yetĩtie cia kũrũgamĩrĩra indo cia thibitarĩ mũnene wa mbirarũ, na o tariki icio 4 akĩhĩtũkia ciringi birioni 4 cia thaĩrĩra ya mbembe. Mũthenya ũyũ ũngĩ tariki 5 akĩhĩtũkia ciringi birioni 6 ta ũrĩa etĩtio nĩ thirikari cia kũrũgamĩrĩra kwehera gwa kambuni ya Helios kuma kuri kambuni ya Telcom. Tariki 31 mweri wa kanana Nyakango o rĩngĩ akĩrekereria ciringi milioni 620 ta ũrĩa ciĩtĩtio nĩ thirikari cia kũrũgamĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa thirikari, mbeca ici ciothe ikĩhũthĩrwo mũgarũ wa watho. Kũgana kuo aikari a Mutomo gũkũ nĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ macoketwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro thutha wa thirikari ya kĩbũrũri kwanĩrĩra na kuga atĩ nĩ kũrĩha aikari arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio University wa Mama Ngina ũgĩakwo kĩrĩa nĩ kĩmanjaka gĩa ciringi birioni 2.2. University ĩno ĩikarire gĩthaka kĩa ĩka 10.3. Na ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ nĩguo cukuru ũyũ wandandũrwo ũrabatara mũgũnda ũngĩ wa ĩka 40 ta ũrĩa Masi Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Wandandũri wa University ya Mama Ngina gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũburo ũrĩa ũbutĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a itũũra rĩa Mutomo ũrabatara kuongererwo ĩka 40. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩbarĩirie kũrĩba arĩa mĩgũnda yao ĩbutĩtio nĩ mogarũrũku maya. The government is going to do all it can to be able to ensure that all the landowners who have already surrendered their land to this university college are paid as soon as possible. Na nĩ ndamerĩra atĩ nĩ tũkũnyitanĩra nao
ta Kiambu County nigetha tuhote gukinyira national government na nigetha andu aya macoke kuona haki yao. Kuratwika andu 186 ni migunda yao ibutete ni mwako wa university no iria yakirwo mwaka-ini wa 2019. In the 186 people or landowners, only 9 objected the move and moved even to court, and they have their right to claim. They have the right to claim for their rights. Migunda ni aheanirwo ri strategic plan na expansion maundu mau no nginya magatwarana. Koguo ni turahoya thirikari eke party yayo payroll yayo eheane mbeca nigetha ona aikari o enyewe mahote gwikuria na gwibanga uturo uria mauthi na mbere. Ona gukirio ugu gicunje kia aikari a Mutomo nikiyukitie itwa riri gikiuga bau kabere nikirekuaga gukungio wara. Twakena ni kuigua thirikari eno horo cio no guo moiga ne mekure as soon as possible. No to appreciate to twagituire kwirwo tene soon as possible. We don't know how soon is soon. Ko no to appreciate give me that obligation. Ni tuko twina thina toro tutingihanda muti ndungiaka kindu tondu we haririo guthie riu agitaithio amwe ni twoire migunda yene tukigirira kindu kinini ati ni turathama na ihenya riu horo cio ni rari na ndire muno no riu ni twakena muno tondu haria mundu arowete ka mugunda gake ni kuhota guthie na mbere tona twarihwo. Murutani munene university-ini ya KU ni akathiriirie ikinya ria thirikari akiuga riu ngoro cia aikari ni kuiganira na kurekereria migunda yao na ngoro theru niguo kube mweke maundu mothi wa na mbere. Provision of adequate facilities for teaching, learning and research to enhance the students and staff experience. Giribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Kugena ku ministry ya ugitiri wa thiini na wathani wa matura ni ikita mogaruruku gatagati ka makomishona akaunti ciothe 47 hamwe na nginya anini yao. Amwe ao mathamirio kaunti-ini njeru na angi magatho mahura riboti ofici-ini nene cia Nairobi niguo merwo wira uria mekuheo kuma umuthi. Makomishona a kaunti Haman Shambi wa Nandi, Mathias Rioba wa Trans Nzoia, Michael Ivuto wa Kirinyaga na Stephen Kihara wa Embu mathitwo mahura riboti ofici-ini nene cia ministry ya wathani wa matura niguo maheo wira weru. Hamwe na makomishona 15 aria matanahutio ni Joseph Kanyero wa Laikipia, Frederick Dunga wa Meru, Boaz Cherotich wa Nyandarua na Felix Watakila wa kaunti ya Kajiado. Kurina aria 20 na marutitwo kuria marari na guthamirio kungita Karuku Ngumo uria utitwo Murang'a na gutwaro kaunti-ini ya Wajir, Amos Mariba uria utitwo Nyandarua na gutwaro kaunti-ini ya Mandera, Mohamed Bare akarutwo Nyeri na gutwaro kaunti ya Nyandarua, Joseph Nkanatha akarutwo Kiambu na gutwaro kaunti-ini ya Embu, Jack Obuo, Gershon Mathioya, Patrick Mukuria, Pius Murugu Mugabi na David Kariuki Gitonga ni gatagati kanini ya makomishona 12 aria mabatiritio ikiro na gutumwo kaunti-ini ngurani mari makomishona a kaunti icio. Ndumiriri ya mogaruruku maya kirutwo ni Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory ni imwe ya thondeki njorua a mabati ma kugita nyumba.